Why am I speaking about a season? Why am I encouraging you that out of all that is happening, you shall overcome the season? Bwana asifiwe. Enadhogita dikito TikTok. Turathire kundu na kuri no aria muri nyumba eno ya Ngai aro muturia na mutikano ime gukwa kurino ona yange matari na ireba mathie etutigwo twigaro mukarekano etigwo igaro tondu ndina ciugo kwenda kwaria na wakimotho Ngai nyamuhuthira muno itoe kuria thi no ndirenda kwaria maundu macio tondu ndikwenda thikũ gucoka ndoro-ini ni ndenda kumuhunjiria aria mukota kurwira kanitha wanyu kurwirire ona bururi wa Belgium ukirwirirwo ni athuri aria mekota kurwira kanitha wao ni meke atia. Praise the name of the Lord. No murango uria auga murango uriku ndukana tonyo itherũ rĩu rĩrona social media mitugo ya iretu acio aganu mutware na kuu mundu kwenda kwirira ni atonya na murango uriku no korora nda go trend uthio gethe kanitha wa go trend ndu go trend na JCM. Praise the name of the Lord. Atumia arĩa megũkũ nĩ agima na nĩ akindĩrĩku na nĩ atumia moĩ kũrĩa mareka atĩa na tondũ atumia nĩ mwaka tithers and thanksgivers. Amen. Tithers and thanksgivers. Wenda kumumereria ndimwire atiriri. If there is a number one tither and giver in this church, it is your bishop. Agoro kanitha uyu ni kuri mundu muruti gicunje gia 10 na mihothi yake ona makiria akoragwo ari bishop wanyu. And sometimes daimono itiendanite na giver tondu wa mbere Saitani we mwene ti giver. Maandiko mega wira wa Saitani ni guka kuiya kurehe kana kuiya kwananga agacoka akoraga. That is the work of the devil. But the work of God is this, to give. The Bible says, and because God loved the world, He gave. Give us matiendeto ona tutimenagwo to tutiheanaga tumenagwo to tuheanaga na nituraheana pressure kuri andu aria mataheanaga
unyitage irocho kinyitaga no homboe ni tuheanaga pressure tondu kuri andu moragio atiriri mutungatiri we ndutuheaga mutu kayu Bishop Ben arutaga kwake we nduthomithagia ciana mutungatiri na JCM ina miaka 3 na ni thomithagia ciana kaiwe utakoragwo na cia kuheana ciugo cio ni cioyagwo na gukarugwo bara mutamenyaga yumaga ku muhinguke meciria bara yakwa ndiumaga kunene yumaga o kigongona windows aya meguku ri angi matindikirwo kuria mathomaga moka guku makigwa moko-ini mega iyo no bara kai nyina wang'ani atigwo ni muthuri wake ri athire JTM akiiganira niki na guku ni mwamwagagagia iyo ni bara kana bara muhinguke meciria kumenya kuria bara ciumaga Givers matire arata Givers twiragwo ni guitanga Bwana Yesu atukuzwe na ndeto ni ciumagwo na mĩciĩ ĩrĩa tũrĩ aiguire mũndũ ũngĩuga ateithagia andũ na kũu Nairobi no ndangĩteithia mũrũ wa nyina atĩrĩrĩ mũrũ wa maitũ nĩ mũthuri tandi nena mũciĩ wake nĩ ngũmwatha nĩ inyuĩ ndoria nĩ ngũmwatha we ngũrie sister kũrĩa mũhiku rĩ we wĩ responsible atĩa mũtũrĩre-inĩ waku ne gwake ndũkanarũithio nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ matua-inĩ ma mũtũrĩre waku akorwo taitha nĩ mũkũrũithio rũithagioi nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩ gwaku nyũmba Bwana Yesu atukuzwe nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩ gwaku nyũmba no nĩguo mũtũrĩre wa taitha niĩ ndiĩtĩirwo family ndiĩtĩirwo thĩ yothe ndiĩtĩirwo mũnjaruo ngetirwo mũbaruhia ngetirwo mũkalenjin ngetirwo mũmathai ndiĩtĩirwo andũ othe ona inyuĩ niĩ ndiamũĩ na kũrĩ amwe anyu tũcenjanĩtie indo moko na mũgatherema no ngandamũĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ndetĩirwo tondũ andũ acio maugaga ndikĩrĩ mwega family-inĩ tamtairutĩrĩ o marega kuoya nĩkĩ matatũ moke mathome kũrĩa ndĩrahutia nĩ inyuĩ ndoria tondũ niĩ nĩ nyendagwo nyume haha thiĩ mũciĩ ngarore mũndũ ũcio wĩna thĩna o marega kuoya matatũ nĩkĩ moke mathome kũrĩa hunjagia wone tũrwaga burĩ na kuma rĩrĩa ndambirie kanitha ũyũ kũrĩ mũndũ witũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa no nĩ aigaga ndeithagia andũ Nairobi no ndicokaga gĩcagi angĩũka harĩa ndĩrateithanĩria githĩ to ngũmũteithia ũguo nĩguo maica maikaraga tithers tiga gũtuĩka overburden ũgĩkua mĩrigo ĩmwe ũtabatiĩ Bwana Yesu atukuzwe angĩ mwananyita mbeca cianyu mũkaigĩra your brothers and your sisters mawĩra makaharia matoka gĩcagi mathiaga kuga atĩa Ambũi nĩ mũndũ takataka Ambũi nĩ mũndũ mũru mũno our brother Samata ũgĩthiĩ thibitarĩ-inĩ yake andũ arĩa matarĩ aitũ amanagĩria wega ithuĩ andũ ao okaga kũrorete ũgũkaigua kũinũka nĩguo kwaragio na niĩ ndihenanagia njaragia ũkĩoya mwana wanyu ũkĩmũrehe nduka-inĩ ũkĩmwĩra ikara haha mwana witũ na wĩra ũrutagwo wamũtũma akiuga nĩ ũramwatha na nĩ ũramũkũma acoka mũciĩ oigire atĩa wĩ mũndũ mũru mũno na mami wanyu agĩka atĩa agĩtĩkia na nĩ ũnyeto wake no andũ ene menyihagia rungu rwaku na magateithĩka niĩ nĩ ndarehete ũmwe gũkũ gwitũ gũkũ kanitha-inĩ oigire we ndangĩhata oigire we twarĩ harĩa hema ndamũhete nginya nyũmba gũkũ kanitha-inĩ aikaraga nyũmba ĩrĩa yarĩ harĩa oigire we mũndũ wa gũtũmatũmwo ngĩmuoya ngĩmũneana kwa moba ũcio hau atuĩkire mũrigo mũnene mũno moba nginya ngĩconoka tondũ ndangĩtũmwo nĩ gathũkũ wao ndangĩrwo oya ite iria ũbange harĩa acoka gĩcagi mũndũ ũcio nĩ mũru mũno
ni tondu wa mirigo ĩrĩa twendaga kũigĩrĩra ciande nengĩ nginya tũtibati gũkua. No andũ arĩa menyihagia rungu rwakwa aya rĩu ũyũ nĩ witũ ũyũ na ndĩnjũĩ kwao kwanyu gũkorwo gwĩ Machakos igwe mũikabu na hũra keyboard gũkũ akenyihia rungu rwa mũndũ ũtarĩ wao ine aya gũkũ mahũra ngita aya amũrĩu ndĩ nao mĩaka mũgwanja na Sir John menyihĩtie gũkũ Skyra gaka karokire geka mwana kanini mũno gaka gokire na kĩremba kĩa raundi tarora rĩu nĩ mũthuri ũrorete gwĩka ũhiki ũyũ na kirĩrĩirie rungu rwakwa na ndanjũĩ na ndirĩ wao no mũndũ ũitũ ndangĩkĩrĩrĩria rungu rwakwa nĩ kũmwatha na makaka aumire gatanga ũyũ kamoko-inĩ makwa nĩ Jesini arokire hahe mũma rĩu nĩ mũcanjamũ kwĩnyihia rungu nĩkuo kũratũrema taitha ndamũhoera Ngai mĩrigo ĩrĩa ĩkũgĩtagĩra hinya Ngai akwaũre kahora nĩ akũninĩre kĩmera gĩa gũthaitha andũ nĩ akũninĩre kĩmera gĩa gũkua mĩrigo ĩkũheaga pressure nĩgetha mũtũrĩre waku ũgĩe thayũ. May that season of carrying baggage be swept off from your life in Jesus' name. Nyitanai moko ndĩmũhoe. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ngwenda gũgũtegera ndundu ĩno ya aheani nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Cũthĩrĩria Ngai wa matu-inĩ wĩra ũrĩa marutaga mũnene wa gũtũma nyũmba ĩno itũ ĩkagĩa na gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba ĩkagĩa maĩ mangĩnyuo ĩkagĩa ndawa cingĩgĩrwo. Ngai witũ andũ aya ũromandathimĩra. Cũthĩrĩria gũkirĩrĩria kwao ona kwĩrutanĩria kwao kũhinga matũ kwao makaririkana wĩra ũrĩa wamaheire no kĩmagaĩra ũkĩmera kĩheo nĩ muoyo na nĩ ũkamahe. Ngai ndagũthaitha watwĩra nĩ kũrĩ mera cikwehera mĩtũrĩre itũ ĩgĩe thayũ. Ndagũthaitha wehererie andũ aya kĩmera kĩrĩa kĩmagiĩte kĩmera kĩrĩa kĩmekĩrĩte ruo ngoro ona kana kuoria mĩoyo yao. Ngai ũromehereria kĩmera kĩu mehererie mĩrigo ciande-inĩ ciao gũkuithagio mĩrigo Mwathani matabatiĩ gũkua ona ĩngĩ nĩ gwĩtũma metũmaga o makĩenda kweheria gĩconoko. Mahe thayũ no mahe kĩhurũko gitĩra ũtonga wao Mwathani igũrũ rĩa kĩrĩa mahete gĩkĩnini kana gĩkĩingĩ gitĩra ũtonga ũcio wao na mũthia Ngai wa matu-inĩ ndũkanareke meremwo marwe yonagĩra gĩa kũrĩa marwe yonagĩra gĩa kũnyua na matikanarũgame barabara gũconorwo makĩhoya mũgate ona kana ciana ciao ikĩara rũhiheo gĩa kũrĩa. Ndũkanareke andũ aya marware Ngai ndũkanareke andũ aya Mwathani macemanie na mĩtino. Cũthĩrĩria andũ arĩa makoragwo makuĩte ciande-inĩ ciao kwao mĩciĩ kanitha-inĩ ona barabara-inĩ mawĩra-inĩ mao Ngai nĩgetha ũmatũrie. Nĩndamahoera thayũ ona kũrorwo nĩwe ũtugi waku ũromakinyĩra na koguo guoko gwaku gwatha ta ũrĩa wekire Jabez ũrotũra igũrũ rĩao. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. You are blessed of the Lord in Jesus' name. Nemurekeirwo niĩ nemurekeirwo naga magegania Jesu akĩmũrĩka nemurekeirwo niĩ nemurekeirwo naga magegania Jesu akĩmũrĩka nemurekeirwo Why am I speaking about a season? Why am I encouraging you that out of all that is happening, you shall overcome the season? Nadenda muhane ogo akamau hai Bwana asifiwe. Ena dhogita dikito TikTok. Turathire kundu na kuri no aria muri nyumba eno ya Ngai aromũtũria na mutikano ime gukwa kurino ona yange matari na iremba mathie etutigwo twigaru
mukarekano tiko igaro tondu ndina ciugo gwenda kwaria na wakimotho Ngai nĩamũhũthĩra mũno itoĩ kũrĩa thĩ no ndirenda kwaria maũndũ macio tondu ndikwenda thikũ ici gũcoka ndoro-inĩ niĩ ndĩrenda kũmũhunjĩria arĩa mũkũhota kũrũĩrĩra kanitha wanyu ũrũĩrĩre ona bũrũri wa Belgium ũkĩrũĩrĩrwo nĩ athuri arĩa mekũhota kũrũĩrĩra kanitha wao nĩ meke atĩa. Praise the name of the Lord. No mũrango ũrĩa ndauga mũrango ũrĩkũ ndũkanatonywo itherũ rĩu rĩrona social media mĩtugo ya airĩtu acio aganu mũtware na kũu mũndũ ũkwenda kwĩrira nĩ atonya na mũrango ũrĩkũ no okorwo ũrenda gũtrendi ũthiĩ ũgethe kanitha wa gũtrendi ndũgũtrendi na JCM. Praise the name of the Lord. Atumia arĩa megũkũ nĩ agima na nĩ akindĩrĩku na nĩ atumia moĩ kũrĩa mareka atĩa na tondũ atumia nĩ